Good morning, good morning, good morning mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uragitwirorera thiini wa bururi uyu wa Kenya ona aria maratwirorera mareja wa bururi wa Kenya. Karibuni sana thiini wa tabarira eno ya arahukari kiratha riu ni ahurwo shafi niguo tukorwo tukiambiriria kiumia, tukorwo tukiambiriria muthenya na ningi tukorwo tukiambiriria kiumia gya kuhinga mweri wa 10. Asanteni sana ni undu wa gukorwo muri thiini wa mutambo rucini ruru. Kwanyu kuhana atia? Weekend irahanaga atia? Maundu maikaire atia kuria guothe uri mwiroreri wa Kameme TV? Ni wega muno ni undu wa gukorwo uri mutambo-ini rucini ruru wa muthi. Ritwa ria kwandiki Manu wa Ngunjiri na ni nie tugukorwo tugitwarana hamwe nawe thiini wa tabarira eno kuma riu nginya riria cirike hada thaa 4 cia rucini, na tukire na maundu maingi maria tukuhaririirie rucini ruru maria tugukorwo tugikumenyithia, tugiguthomithagia na gukigeria kumaigirira ratiri-ini uguo maundu matiganite maria maragithie na mbere guku bururi-ini wa Kenya. Na woni waku thiini wa tabarira eno ni wa bata muno ni tukiendaga ugatwariria ugatwira meciria maku mahana atia maundu-ini matiganite. Umuthi ni tariki 27 mweri wa 10 mwaka wa 2025 niguo kigeranio gigukorwo gikiambiriria kigeranio gya gibururi na koguo matanya makire iguru muno igeranio ithatu cigukorwo cikiambiriria muthenya wa umuthi cia gibururi. Ni ukumenya ati riu mwaka uyu niguo ukiri na igeranio iria nyingi muno cianagikwo thiini wa bururi wa Kenya. Ndenda ngorwo ngiguthomera imwe cia igeranio iria cigukorwo cigikwo tondu riu maundu ni magicenjirie na njira nene muno. Kwina kigeranio gya KJSEA giki ni gigukorwo gikiri kimwe kia iria cigukorwo cigikwo oro muthenya wa umuthi. Kwina githungu, kwina githungu ni mithemba itiganite ria igukorwo igikwo muthenya wa umuthi, angona ni githungu githeri gigukorwo gigikwo niguo ndiona thiini wa timetable eno. No kwina kigeranio kiu gya KJSEA, kwina KPSEA, na ni tugukorwo twina mutaramu guku thiini wa studio mwiroreri wa Kameme TV wa gutumenyithia ni atia maundu magibangitwo hoka ni uhoro wigi mainia na igeranio. Hena mathabu na ona kwina githungu muthenya wa umuthi kigeranio kiria magukorwo magika KPSEA, na kwina KCSE giki riu nikio mundu gwitwo andu aingi mangikorwo hihi makigeria kunyitanira kana gukiririkana ni atia kira kiuga ni KCSE muthenya wa umuthi mathomo maria magukorwo magikwo muno ni home science na njira itiganite. Ngwiciria aria magikaga home science practical na ona aria magukiandika ni ta ukiuga ati umuthi ni home science igukorwo igiko. No na njira nguhi turauga atiriri igeranio cirambiriria muthenya wa umuthi. Wina muruto hihi ungienda gukorwo ukiendithiria uhotani thiini wa igeranio ici, no twandikire gwa Kameme TV Kenya. Ni tukorwo tukiamukira ndumiriri uyu oro haha, na ni tukorwo tukioya ihinda gukorwo tukiendithiria amwe aria tugukorwo tutumirwo ndumiriri ciao tukimendithirie uhotani thiini wa igeranio cia muthenya wa umuthi. Ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV. Muthenya wa ira rari tariki 26 mweri wa 10 na ucio ukoragwo uri muthenya wa mwanya tondu niguo president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru wa Kenyatta akoragwo agikungwira birthday yake, na no turagithie na mbere na kumwendithiria mahinda mega na ningi kumwendithiria ugima wa mwiri o agithie na mbere na gukungwira na agithie na mbere na gugikorwo akire na ugima wa mwiri uria Ngai agukimuhe. No turagithie na mbere na gukimukungwira. Ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV. Riu ndrenda tukorwo tugithoma ithomo ritu muthenya wa umuthi. Muthenya wa mwambiririo ni tukoragwo na ithomo, na ndiikara rikoragwo ni ithomo ria mbere na ria muthia, tondu gwi kundu kungi rithomaga ria mbere, ria keri, ria gatatu. No guku tuthomaga ria mbere tukahingira hau uguo niguo tugakihe kanya maundu mangi. Ndiretha kamuhari kau anga nikorire ndiramenya ni atia maundu marakienda guikara namna gani guku. No turenda guthoma thiini wa ibuku ria Romans
15 na akamuhariga 13 tondu ni twendaga muthenya wa mwambiririo wa kiumia tugagikorwo ati ni tugugithoma riandiko riria rigututindika nginyagia riria wiki rigithira na tugagicoka tugagithie mbere ya Ngai na riu turenda tuthome thiini wa Romans 15 kamuhariga 13 irauga atiriri, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Ate Ngai wa kirigiriro akorwo ati ni egukuyuhuria na gikeno kana ni egukuhe gikeno kiingi na thayu o ugithie na mbere na kumwihoka na niguo gikeno kiu na kirigiriro kiu githie na mbere na guitikirira thiini waku kugerera Roho Mutheru. Uguo niguo kirikaniro kirauga rucine roro rwa umuthi na nene kiugo gitaurite kana kina utauku wa imwe kwa imwe koguo ngwiciria mundu ni arakinyita no uhoro wigi mainie na gweterera Ngai ucio na gukorwo ati kirigiriro giaku kiri hariwe na kiaga gikwira ati gikeno thayo macio ni maundu mekurumanirira hamwe nawe. Riu uguo niguo kiugo kia Ngai kirakiuga rucine roro ruothe rwa muthenya wa umuthi na ithuothe tuge amen amen. Tugithie kumucokeria ngatho rucine roro ni undu wa gukorwo atuhete kanya ga kuona muthenya uyu. Reke tucokie ngatho, ni twagucokeria ngatho rucine roro Ngai tondu wi mwega na wi mwagiriru, we Ngai munene na ni utuiguireire tha miturire itu Ngai, ugathie na mbere na gutwarana hamwe na ithue Ngai, ugatuhe ugima wa mwiri, ugatutongoria na njira itiganite, ugatuhe mihumo ya muoyo muthenya uyu Ngai, na ugatuhe kanya gaka gukorwo ati ni tuona muthenya uyu. Ni turagucokeria ngatho na tukoya undu no ritu ria wagireire Mwathani. Ni turahoera eroreria itu othe haria mangikorwo mari na tukamahoera ati Ngai ni uguthie na mbere na gutwarana hamwe nao. Reke thayo thiini wa ngoro ciao uthie na mbere na guthamaka. Reke Ngai ati uthie na mbere gutwarana hamwe nao maundu-ini mothe maria marakwihoka, utwarane hamwe nao nao metikire gutwarana kana gukinya nginyo-ini ciaku Mwathani. Ni twagucokeria ngatho ona ni undu wa bururi uyu witu wa Kenya. Ni twahoera thayo muingi, thayo uria ukirite meciria mandu, na twahoya ati Ngai ni ugutongoria nginya tongoria aria matutongoragia, umahe ugi Ngai ona riria megutua matua mothe maria marabatarania thiini wa bururi wa Kenya. Aria arwaru Ngai twamaiga moko-ini maku, ni ukumatamburukiria guoko gwaku gwatha Ngai, no maririkane na umahonie no macokerie ugima wao wa mwiri. Ni twagucokeria ngatho ona aria othe maragerera maundu-ini maritu Ngai, ni twamahoera rucine ruru ati ni ukumaririkana, ni ukumahingurira njira ciaku na ni ukumatongoria nginyagia meririria magoro ciao mahinge. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa ceceni ya Kameme TV tukiambiriria umemereki wa muthenya wa umuthi na wa kiumia giki. Ni twahoya gutongorio ni we Ngai, ni twahoya gwitikirika kuri eroreria itu o thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twahoya na twetikia ithuothe tuge amen amen amen. Umuthi anga gukirima ndi roho ni akoragwo akigua ta arenda guikuruka kidogo tondu ira korakire Sunday na riu no nginyagia tugakiambiriria na ngia ya iguru. Turenda tuthie magatheti-ini tucoke tukimenya ni atia bururi ugiikarite maundu-ini matiganite. Mbere ndaya reke twambe twamukire urathi wa riera uria hana rucine ruru tugicemania mwena uria ungi wa studio ni undu wa kurora magatheti. Asante sana.
Uguo niguo riera rigukorwo riikarite muthenya wa muthi mwiroreri wa Kameme TV na ni wega ugagikorwo wina umenyo ucio niguo no kiumagara ukihariria ugakorwo ati ni ukuhota gukimenya uria maundu magugiikara na mwiroreri wa Kameme TV twenda tuigire thiini wa kurora magatheti uria makihana no ni wega nguririkanie kana ngumenyithia ati riu Jumamothi ino iroka ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka ngani ukurire uyu na ni guinikirira urakiinikirira Jumamothi ino ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu ni kiumia kimwe riu Kameme TV na Kameme FM ni magakurehera mogithi wa mashujaa kuria mwena wa Naikuru county-ini ya Naikuru ni kigwa gikihiuho murio outdoor arena haria Nightlife Lounge and Grill na ndiamenya kana haha ni mutukanio iho mundu gwitwo JM ni akunjira kana Nightlife ino ikoragwo Naikuru kana ikoragwo Murang'a no ningi thiini wa kirabu kia Nightlife Lounge Grill nikuo mogithi uhaririirio mwega uria ugakorwo ukireherwo thiini wa tabarira ya kuhiha kigwa gikihiuhwo murio kiria uria kana tabarira iria urehagirwo ni mundu gwitwo First Officer Jeff Njoroge wa kigwa kuhihwo murio na DJ Kariz 254 mogithi uyu ugagukinyira live kuhetukira Kameme TV na Kameme FM ne Jumamothi ino ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2025 na koguo no wega gwitumira mweri mweru na ukithia rwimbo tondu rwiho na ni ruoneku na ni ruhariririe thiini wa tabarira ya kuhiha kigwa kana kigwa kuhihwo murio Jeff Njoroge no yo koragwo no hoti ucio wa kuhiha kigwa giothe murio wothe Jeff Njoroge no tuteithagia horo-ini ucio mari na DJ Kariz 254 na koguo thiini wa muthenya wa Jumamothi ni ugakorwo wina mwago ucio na ni urakiuria ugakiyumiria na njira njega na ni ngatho muno Leke riu tuigire thiini wa magatheti twina gatheti ya Daily Nation twina gatheti ya The Standard twina gatheti ya The People kana People Daily iria umionaga na njira yake mitambo na hatikoragwo na kuriha kindu na kio ni ugathi hare mutambo-ini ukandika People Daily na gatheti yo ikaumira na kumithoma akoragwo ni njira huthu muno hare mutambo-ini ndurabataranga aga sijui subscribe aga kana gwike ata aca ni haria imwe kwa imwe kanjiriria guthoma na maundu magaikorwo me city na riu so tingihota kurekereria horo wigie gwika gatheti tutari na JM. Oh yes. Kwana atia? Ni ndi thayo muno. Kuma kwirigana Ngai ni amenyereire. Na ngakena muno ni gukuona. Ndaigua wanjikiria mwaki wa Joria Nightlife iko. Je ndongerigo. Nightlife oko ndirahitia ri. Hena gitumiro kiharia Murang'a. Gia gukena ku gutiko maithori ni haria iko ni ikeno loko neko mogithi ugakorwo na andu othe marakiurio makeyumiria niguo njithi andu akuru ti Gen Z na millennial na Gen Z nego thea rwimbo akiriguo mithwire gendare mithwi tombiririe November na ngia ya iguru na runo megukinya ni November ri festive season riu ikoragwo ikinungira hari actually ona thaa icio guo riu ni ambiriirie guo ungithie kundu na kundu urore ri ni ukuona kwina dalili cia kwanjiria ciana cia hinga ri indo twahinga riu niguo aiguaga no wathi gwa tata wa Kinangofu wa Nairobi riu kamenya Christmas ni akuhiriria wega kamwatigire guthie uri twikuruta nderu ri kana riu ene wetagwo mama riu mokaga gwaku ni mama utari tata nake ri anyway karibu sana thank you muno ni kiumia kingi kieru na maundu makire oro maingi marakionekana thiini wa gatheti citiganite iria twina cio muthenya wa muthi niguo tukwambiriria na gatheti ya People Daily na uhoro uria uhetwo ritu munene muno thiini wa gatheti ino ni
ate President William Ruto riu ni acokereirie hari ciraniro iria aheanaga mwaka wa 2022 agioka kuingira wathani-ini ni aheanaga ciraniro itiganite na riu ni araiguekana miario-ini yake ica ikuhita akoretwo agicokerera oro ciraniro-ini oro icio miaka 3 kuma riria ambiriirie wathani kana aheirwo kanya kau ga gutongoria bururi wa Kenya no arari horo wigie ciraniro iria aheanaga thĩinĩ wa campaign cia mwaka wa 2022 kwa muhiano ni akoretwo akiaria horo wigie waki wa damu kana hindi ya campaign cia mwaka wa 2022 President William Ruto ni aririe horo wigie gwaka demu igana rimwe demu nene goko bururi-ini iria cingĩateithĩrĩirie hari kugeria gũgĩtigĩra atĩ kwĩna maĩ ma kũigana ma ũrĩmi na nĩ gwatanyĩtwo atĩ kũringana na ciĩranĩro iria president akĩheanĩte ũrĩmi wa kũhũthĩra maĩ kana ũrĩa wĩtagwo irrigation ũngĩakinyire nginyagia gĩkĩro kĩa eka citanyihĩire milioni 3 gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ nĩ gwagĩtanyĩtwo kũringana na kĩĩranĩro kĩngĩ kĩrĩa president akĩheanĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ iganda na gũthondeka indo nĩ kũngĩakũrire nginyagia gĩcunjĩ gĩa 15 kana gũteithĩrĩria ũtonga wa bũrũri gũkũra nginyagia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Kaũndũ kangĩ karĩa ningĩ president akĩranĩire ihinda-inĩ oro rĩu nĩ mawĩra maingĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa ũhoro ũhana nĩ atĩ gũtirĩ demu ona ĩmwe yakĩtwo harĩ igana rĩmwe. Nĩguo Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno na president rĩrĩa erĩgĩte kwaria kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui augire atĩ nĩ gũgũ ndiũ kana nĩ nuthu igana rĩmwe kana rĩu nĩ kĩĩranĩro kĩerũ. Ngwĩciria rĩu harĩa haigana nĩ tumĩte kana ti njake kana nĩ njake rĩu hau riganĩrwo rĩu nĩ ingĩ 50. Alright. Icio ciarĩ cia gĩthurano gĩa 2022 rĩu ngwĩciria nĩ gũbanga thabarĩ ya 27. Gatũrakĩnyihia kĩoneki nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno ndeto ĩno tũkĩmĩaria atĩ rĩu mũtongoria nĩ egũkinya handũ atu andũ nĩ mariganĩirwo nĩ ciĩranĩro ciria ameriire mbere ya 2022 rĩu abambia gũbanga cia 2027 tondũ ũngĩririkana wega 2022 nĩ harĩ nyamũ yetagwo the plan na nĩ document yambire ĩgĩthiũrũrũkio agĩcainanĩra chata na atumia agĩcainanĩra akuya cainanĩra nginya na ciana cia Sunday school akiuga ndũgakĩogomie mĩario grupu ciothe thĩinĩ wa bũrũri agĩcainanĩra nacio document maya nĩmo maũndũ marĩa tũgeka agĩthondeka document ya the plan no ũndũ ũrĩa wĩkĩha nĩ atĩ gũkinyĩria thaa ici mũtongoria wa bũrũri maũndũ maingĩ marĩa eranĩire gũtirĩ ũndũ aroneka hingĩtie no rĩu kĩrĩa aronekana mũrurumo-inĩ wa kwĩranĩra cioneki ingĩ njerũ ariganĩirwo nĩ iria eranĩire. Na ngwĩciria nĩkĩo nginya maraguthũrana na kaũndũ gaka ka Nyota tondũ rĩu nĩ meranĩire ũhoro wa Hustler Fund ĩyo nĩ yahandire ta yakua. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo marageria kũrehe ũhoro wa Nyota gũtuĩke nĩ rũni rũngĩ rũkũheo ahũri a biacara na makĩria mbeũ njĩthĩ no nĩ tũrakĩiguire Ndindi Nyoro agĩtarĩria icio na ti mbeca cia thirikari ici nĩ mbeca mahetwo nĩ World Bank. Koguo gũthiĩ na mbere na thabarĩ ya 2027 twerekeire 2027 maũndũ ma ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri nĩ igũkorwo ikĩigĩrwo kabirũ-inĩ na gĩkĩro kĩnene mũno na ndakariganĩrwo media ndĩriganagĩrwo akarutagĩrwo kĩndũ weranĩire nĩ gũtũthondekera demu igana okorwo nĩ demu nĩ wamĩgwetire na rĩtwa to acigwetaga bara demu na marĩtwa 2027 tukerekea 2027 ikarutwo video rĩu akĩranĩra o kĩndũ kĩu rĩngĩ koguo ndagecirie hena njĩra ya rĩũrĩro. Alright, gũkinyĩria rĩu kũringana na rũgano rũrũ rũrĩa rũtambũrũkĩtio nĩ atĩ gũtirĩ demo na ĩmwe gĩakĩtwo toguo ngũgwetete hau gabere nĩguo na no eka citanyihĩire kana citakĩrĩte 500,000 cikoretwo ciĩ rungu rwa
uremi wa mai uhoro wigi manufacturing riu urugameire gicunji gia gatagati ka 7 na 8 mugaru na gicunji gia 15 tole president eranire niguo na ningi no gwikoretwo kwina uhoro wigi mawira matikoretwo makionekana na njira iria ikiagiriire rugano ru ni rutamburukitio wega thiini wa karatathi ga kaigana karatathi ga kana gatheti-ini ino na rukiri na maundu maingi maria marakiario andu kana mwandiki wa rugano ruru agithie na mbere na kuria hihi ni atia president angekorwo hihi akienda gukinyaniria na ndumiriri ino ndumiriri ire arekereirie kuria kitui thiini ugiamithikiriirie ri ne ari na kwiranira kuingi muno makiria kwiranira kuingi uremi economy ne gukirio wandiki wa mawira ningi in fact riu he kaundu kangi notite kanjiriirie riu kaingiritio thiini wa miario ya president gucenjia Kenya tuike first world in fact aramerigithania na bururi ugwitwo Singapore na tiuru by the way that's why we want to be kana wedo kwenda uguo no nyende muno maundu mega ma bururi auma haha no nyende muno handu urathie no nyende muno no mundu wothe urumagirira bururi ta wa Singapore no tongoria uria wi kuu na haria bururi ucio kinyite kwaria ma no neta president witu aratuthakira na gikiro kinene muno ndirauga ni undu wa gitikiro giki ni undu wa kiundu giki bururi wa Kenya gukinya haria bururi wa Singapore uri kuma nigetha tume gikiro gia third world tuthie gikiro kiu gia Singapore ti undu wa ithe rirwo ne tuma third world sometimes back ni twerirwo ai bado economy to dra reflect hari kuma gikiro na twerirwo twi namba 6 Africa riu ni Africa ithuĩ tũre compare na Singapore mutongoria wa bũrũri atu compare na Singapore okorwo nĩ ta economy itu thaa ici nĩ tũraigua hena biacara nyingĩ mũno irahingwo okorwo nĩ ta marũni maria bũrũri ũroya rĩ tũraingĩria marũni mau thĩinĩ wa kĩ nĩ tũraigua mbeca nĩ iroro mũthenya tũgũthiĩ gĩkĩro gĩa bũrũri wa Singapore hĩndĩ ĩrĩa mbeca iroro mũthenya no amenya president riu ni kionekie nakio no kioneki ciiko ciaku cia o muthenya no nginya i reflect hari kioneki kiria we nakio tondu nigetha bururi wa Kenya ukinye hari gikiro gia Singapore no nginya muturire wa a Kenya ari aingi ukorwo kiambatira no nyende turania atiriri rucini rwa umuthi a Kenya ari aingi twinao ri muturire wao gikiro kiao ni kwambatira urambatira ri kana ni guikuruka uraikuruka boda Kenyans gukoragwo na makiria ya milioni a Kenya milioni imwe me sector ya boda oko ni sector ya macani twina makiria a Kenya milioni 2 ndirarora sector iria ciina andu aingi sector icio ikuite andu aingi ri twita Kenya ri ni kuhorokeria turahorokeria ri kana ni kwambatira irambatira all right ne maundu ma gugikara makimurikago no ni tugukorwo tu githikiriria ni ate president araria muno matuko-ini maguka kana hihi ni ciaraniro cigukorwo cigithie na mbere na gucokerwo kana gwina ingi na riu iria nacio ciaheanitwo kana ni ciahingire ni maundu ma guikara makiroragwo reke tuthie thiini wa karatathi ga gatano na tukimurikaga kiria arauga muno ri ngwiciria kiria tubatie kumurika muno ni ciiko tondu kwaria ni ciaraniro ni ngwiciria bururi wa Kenya thaa aria tukinyite ciaraniro ni tuiganitie riu ni ciiko turabatara kuona okorwo ni sector ta ya ICT twita bururi urenda gukinya gikiro gia Singapore ni atia tura improve okorwo ni mabara maitu turathia atia kwanyu kuria ojira ni Kinyona ni Kinyona na kuria Kandara kwa Njoroge kwa muturu wa Njoroge kwa muturu wa Njoroge to Ngoe by the way ri niki gitumaga Kandara no ni tulicokia kiuria kiu reke tombe tuthie na mbere ni ungeuga no ni sawa na kiria niki gitumaga mundu akirwo ati gukerwo ati ukurite ta Kandara na thutha ati hana Kandara na thutha kiria ikite ri tauni ya Kandara ri ndikoragwo bara-ini meini
ikoragwo na thutha. Alright. Riu ena ritwa inene Ni sawa. no mikurire ndikuraga riu ri reke tuthie thiini wa karatathi ga gatano. Maundu macio megie uthii wa na mbere ni maundu meguikara magibataraga kumurikwo na ndurumeni. Reke tuthie thiini wa karatathi ga gatano. Na haha hena rugano rumwe rwa nyingi iria cikoretwo cigithie na mbere na kwandikwo cigimainie na thutha wa Raila Odinga gukorwo ahurukite mutongoria wa kiama kia ODM. Uteti ugucoka uikare na njira ihana atia. Na umwe wa maundu maria riu mareyumiria ni ati thiini wa Nyanza kana gicigo kia Nyanza kironekana riu ta kihinguritwo gukorwo ati mundu ungienda kuingira kuu ki uteti ni ekuingira na amathe kiria agukienda. Na rugano ruru rugagitamburukio wega thiini wa karatathi gaka ga gatano ngatheti-ini no ya People Daily uria gicigo kia Nyanza riu gitigitwo kihana ta gitari kigitire ki uteti na gukonekana ta mundu othe ungienda kuingira kuu uguo no akiingire na akihote gukimatha kura kuringana na uria agiko na uhoti. Ndiwe kana warora ni urona ta of course hena gwikirwo iratu-ini cia Raila Odinga kwa Oburu Odinga daktari onake mwenyewe akiheo gituro kiu ni augire ni iratu nene niguo gucihuria. But again ndiwe kana warora ni urona ta Nyanza i exposed. It's very much exposed. Na no twitikanirie ithuothe ati mundu gwitwo engineer Raila Odinga ni mundu urakinyite gikiro kia muthamaki. Na ginya ukirora uria aratugiririo bururi mugima ni arakinyite gikiro kiu na agikinya gathuru mundu-ini na agikinya ni ihinda ria kuhuruka. Tutingiuga he mundu urakoretwo akinyukaniirie hakuhi nake giuteti ginya akahota gukinyia icoka icio cia giuteti kana ona gukuhiriria icoka cia giuteti cia Raila Odinga. Na uyu ni muteti ginya ndigwiciria ni aroragio ciuria ni aria me hakuhi nake. Na riu gugikinya agikinya ni gututigari iratu ciake ni njarie muno. Na ngwiciria kiria giratuma ginya hagie ciuria nene muno na kana he mundu kuota gu command following iyo kana icoka icio arari nacio ni undu uria wiho ati ODM matirakoretwo manyitanite wega agikinya ni gututi ni kuhuruka tondu korwo Raila Odinga ODM ni iranyitanite wega na gacoka agakorwo tuge hena mundu ta Sekjen wa kiama ni araiguo kuringana na uria nake araiguo hangiri hahuthu. No ru uririkane kiama giki kwina miahuta etatu. Kwina mwahu uria witikitie ODM iratigirwo thirikari-ini, kwina mwahu uria witikitie ODM iratigirwo mung'ethaniro-ini ikihariria hari thurano cia 2027 na hena aria mararite ta mundu gwitwo Orengo na Nyong'o matire maretikira kumira kuga wega ati ni broad kugimira toria turona mundu gwitwo Wanga akiumira matiumirite uguo na gikiro kinene. Na kwina aya angi nao mararumia thirikari ta mboco mundu gwitwo Sifuna na Babu Owino. Koguo kiu nikio gifarwa kinene kiria giratuma hakona gifarwa kinene hari mundu gwitwo Oburu Odinga gukorwo aki command following tondu taru Raila ri onokorwo hindi iyo bado Sifuna no ahuraga thirikari he gitio akoragwo nakio ni undu wa baba na ndinama onakorwo hindi iyo baba ni erire Sifuna tambe hora horerie mwaki ni angiahora horerie no ni tha ici ndigwiciria he mundu ngira Sifuna murugamo wa kiama ni uyu ambe hora horerie mwaki etikire. Na koguo nikio gigutuma mundu kuhota kuingira iratu-ini cia baba na kuhota gukorwo na icoka icio cia baba giuteti hari ODM ni he kurituha muno. Na ng'ano icio no cikiandikitwo wega ũũ nĩ ngathĩti ya People Daily tondu na karatathi-inĩ ga gatandatũ karatathi-inĩ ka mũgwanja harĩ ona rũgano rũu hena kĩũria gĩa kana hihi
James Orengo no akorwo akiiganira iratu icio kana hihi atuo mutongoria wake amakiu niguo kuringana na gukorwo ati ni mathiete thabari ndaya muno na Raila Odinga niguo ari mwambiri umwe wale mambiriirie kiama kia ODM agacoka agakorwo ati ni akoretwo na royalty nene muno ningi agacoka agakorwo ati ni njuhiga ya kiwatho riu ndiwe kana hihi meciria maku mahana ati megie kana Raila mundu gwitwo Orengo ngwiciria kigeranio kiria kinene Orengo nakio ni riri nie ndina witikio munene ati William Ruto ena interest na kiama kia ODM no nawe mwenyewe ni augire nie ndigwitikira ODM ikue na ena witikio ati ODM iratigirwo thini wa broad based na ndagienda yume koguo kiuria kiria kinene angiamba kuyuria tondu ena influence bado Orengo atuika patirida wa kiama giki kia ODM ri rucio rwa broad based rugukorwo rwiha tondu niguratuika andu aria mahenyukire kuga Oburu atuike patirida wa kiama kia ODM anyitirire kiama giti gia patirida wa ODM ni aria makoragwo magikenio ni broad based na nwaigua Orengo ndakoretwo kiumururuka wega kuonania ati we no akenio ni broad based kana ndagikenio kugo kigeranio kinene ni hihi Orengo agio giti kiu gia patirida ni ego support ODM ikorwo thiini wa broad based. Do we have even to na broad based as we speak like nejo eho maratathini but woiguano ri wari gatagati kao nau wari gatagati ka Raila Odinga na William Ruto Leu no tuge bado tuliona kiria tuliona broad based ina hinyore rari naguo thaici no ikorwo cambicukite no bado iri oho alright tondu ungirora taru okorwo ni mundu ta chair wa kiama kia ODM niwe Wanga ni aratetera thirikari ungirora andu ta Millie Odhiambo ni maratetera thirikari ungirora okorwo ni ta ma minister ya maneanirwo ni Raila Odinga thiini wa thirikari na maneanirwo through thirikari nyandanduku mario thirikari niyo nyandanduku na no marathi na mbere kumitetera koguo no tuge iri oho no kidogo effect yayo ni cambicukite ni undu wa andu ta Babu Owino na Edwin Sifuna na ni ndirakirigirira guthie na kabere yahota gucambicuka makiria kana ikoro ikimata kuringana na hihi mundu ta Sifuna ri ni eguthi na mbere guikara gitini kiu kia SG wa ODM oko ni eguthi na mbere guikara ri murugamo wake gukorwo uri ucio kana hihi ni egucenjia tondu turakimenya muthenya ta wa umuthi kwina mucemanio wa kiama kia ODM koguo ni tukwirigirira kuona kana he mundu ucio ugucerehurwo mahinya make kana he mundu ukuma hau athome statement auge nima ona babanga ni matwirite tuikare broad based. Alright, otogu wake gwatani ati umuthi kwina mucemanio cio no ningi kurari ona mucemanio ngi urabangitwo kana urahanekire muthiaini wa kiumia na watongoretio ni Oburu Odinga kuria mwena wa Nyanza mucemanio uria urerikana ati President William Ruto aya gukorwo ni arari na guoko kunene muno thiini waguo niguo na njira ya guteithiriria mibango-ini na maundu matiganite no ningi kiuria kiria kireyurio ni atiriri mucemanio uyu wari wa county 4 Siaya Githumo Homa Bay na Migori county icio ni iria cikoretwo tuge cina urumiriri munene muno wa kiama kia ODM no kiama giki kia ODM ni gikona urumiriri Nairobi ni gikona urumiriri Western na Coast riu gukagia na kiuria kia riri kiria kiratumire mucemanio utwarwo Nyanza ri nikio ki wakeri kiria giatumire Oburu Odinga akorwo ati ni aheo giturwa gia kunyitirira ari ta mutongoria tena na ihenya muno o riria kwari na anini a Raila atatu governor wa Mombasa governor wa Githii mundu witwo Simba Arati na senator wa Vihiga etagwo Osoti mundu Ototi riu kiria giatumire giturwa giki ningi kana undu uyu hane ta uracokio Nyanza ni kuga ati
kiama kia ODM kirorete guthie gutuika kiama gia gicigo handu ha kiama gia gibũrũri. Niĩ na njĩra nguhĩ ndrona nĩ mehariria maithurano cia 2027 tondũ rĩu rĩ haha he mũndũ ũrenda kũrũma ngima ĩrĩa ena ma nĩekũhota kũiganĩria kanua gake na kiama kia ODM kũngĩkinya handũ kĩone gĩatambũrũkia moko kũraihu nĩ gĩgũte kĩrĩa kĩna kĩo rĩ gĩgũ-focus na mwena wa kũrĩa kaunti icio twauga inya nĩgetha ona magĩthiĩ metha-inĩ na mũndũ gwĩtwo William Ruto mahote kũmwĩra ithuĩ kaunti ici citũ inya nĩ tũrakwĩrĩra nĩ tũgakũhe na nĩ ĩkorwo bedroom yaku. Ona bado kaũndũ kau ka Oburu kũheo gĩtĩ immediately nĩ kuona he message mageragia gũ-communicate atĩ kĩama gĩkĩ kũrĩa nĩkuo the Luo Nyanza region nĩkuo twĩna ũnyiti mbaru mũnene mũno na tũtingĩtĩkĩra gĩkiume nja. Alright. Tũrekereria ngathĩti ĩno ya People Daily nĩguo tũrore ngathĩti ya Daily Nation na The Standard, na ngathĩti ĩno ya People Daily hena rũgano rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kaigana, karatathi ga gatatũ, rũgano rwĩ haha rwa kĩeha rwa mũtumia ũmwe wĩtagwo Mary Wambogo. Na Mary Wambogo arekorire gĩcanjama-inĩ kĩrĩa atangĩrecirĩtie. Nĩguo Mary Wambogo nĩ mahikanĩtie na mũthuri wake na magĩcoka magĩtigana nĩ ũndũ wa ngũrani cia kĩmeciria hihi ũrĩa andũ makĩremanagwo. No matigana na mũthuri ũyũ wake nĩ aragĩtuĩka atĩ akoretwo ena maũndũ ma kwenda kwĩyũraga akageria o maita ta matatũ ũguo. Na mũthenya wa Mashujaa last Monday mũthuri wake nĩ athire kwĩ mũndũ gwĩtwo Mary Wambogo nĩguo na akĩmwĩra arenda gũthiĩ na ciana nĩguo akorwo agĩcitwara agacigũrĩre kayogati na tũ chips ũguo na tũ indo tũngĩ nĩguo tondũ nĩ mũthenya wa holiday na tondũ mũciari ona mũngĩkĩremano na mũndũ akĩrona kĩhoto gĩa gũgĩkorwo kwa access ciana rĩ Mary Wambogo ndangĩeciririe kwĩna ũndũ ũkumĩra nĩguo o nginyagia rĩrĩa gwakinyĩte no akĩoya ciana rĩ nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ ciakinya thaa 7 ciana icio no nginya cikorwo cicokete nĩguo ciakinya thaa 7 rĩ makĩaranĩria na akĩmwĩra ehe ciana nĩ ngũrehe nĩguo no gũgĩkinya hwaĩ-inĩ na ciana itirĩ ciroka ageria kũhũra thimũ rĩake rĩrĩa agĩkora thimũ nĩ horirio. Rĩu nĩguo mũthuri ũyũ araikaraga na gũkũ Suswa nĩ Suswa ngwĩciria nĩ Suswa nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ mũthuri ũyũ kumbe athire akĩhe ciana ici ũcũrũ akĩũtukania na thumu na ciana icio cigĩgĩcoka cigĩgĩkua nake agĩcoka akĩoya mũhĩndo akĩita. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno nĩ agĩcokire agĩkĩmenyekana gwake nĩkũ na rĩrĩa magĩthire gũkĩmũrora na gũkĩgeria mũtumia ũyũ agĩthiĩ atĩ nĩ ciana athiĩ kũgĩra athire agĩkora ciana cigĩkomete ũrĩrĩ-inĩ na citakĩrĩ muoyo. Ũhoro wĩna kĩeha mũno makĩria na rĩrĩa andũ megũgĩtigana ngwĩciria no wega mwana wa mũria kĩ mũndũ innocent ona gũtirĩ ũndũ oĩ na no ũhoro ũyũ wa he ũngĩ bado mũndũrũme ũngĩ bado wĩrĩga gũtheca cia gũtũra ciana tũhiũ na akĩcoka akĩũraga. Ngwĩciria he mũndũ ũngĩ wĩrĩga last week he mũndũ aikirie twana rũĩ Mathioya last week. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigue na mathĩna ona nĩ kaba ũtige ciana ũcere handũ ũthiĩ ũtigĩre ona okorwo nĩ andũ anyu ũcoke ũre tondũ rĩu mwana ũtarĩ na mahĩtia we ndanogetio nĩ mũtũrĩre wa mũria kĩ nĩ ũhoro mũritũ no nĩ tũkwĩhoka atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũkĩgĩa na thayũ na mũtumia ũcio na kĩo kĩhoto hihi nĩrĩ no ndiũĩ ona kĩhoto hakĩngĩkinyĩrwo atĩa tondũ ona mwĩkingĩro ĩyo nĩ aragĩkuire. Anyway Ngai ahe Mary Wambogo thayũ mũingĩ biũ.
Reke tumulike ngatheti ya Daily Nation eno ina maundu matiganite maria mandikitwo guku ni twagweta horo wigi mucemanio uria ufangitwo ni kiama kia ODM niguo gukiariria maundu matiganite gatagati-ini ka ihuhukanio nyingi iria cirakionekana kugumira kiama giki kurumirira gikuo kia Raila Odinga. Horo cio ni twawarangia kidogo horo uria uhetwo uritu muno ni ati riu ruhonge rwa kimabũrũri rwa urumwe wa mabũrũri thĩinĩ wa the UN kana United Nation nĩ ruroria ruheo anja ciĩgemainie na uhoro wigie unyitani wa migwate guku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niguo na kurerikana ati thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ ngathirie marwa maita meri maria matumitwo ni UN na riu UN igakorwo ina wagagu wegemainie na mateta maria makoretwo kuo megemainie na njuragano cia iria cikoretwo cigitabanio ni borithi na andu gukorwo makenyitwo migwate na makaga andu kuhingirwo na ninge gukorwo ati matiraigua nginya communication kana communication ya kuma kwe UN makimeng'athirie na uhoro uyu ukite gathuro mundu-ini ga gukorwo ati kwina a Kenya eri aria mataramenyekana kuria mari aria mathiete bururi-ini wa Uganda no matiramenyekana kuria mari na njira nguhi Kenya fatie kudeal na ndeto ino na njira hana atia ni giconoko kinene muno giratiga bururi bisha ya the diplomacy ya Kenya igatigwo na gitumbi uthio-ini tondu wa mbere hindi iria thirikari ikoretwo ikiorotwo ati ni iranyita andu migwate na amwe to wa Kenya tu amwe nginya ni andu maumite nja wa bururi magakinya guku makagwo ni bisha iriku twita bururi turatuma kuri agendi na andu aria mangenda guka kuigithia hari bururi witu wa Kenya gi security ri turonania Kenya ni kundu mundu angioka okite kuigithia okite gucera to ni kuri turi indo thaka muno ciugoka kwirorerwo ni andu kuma nja wa bururi no ndari sure na security yake no uga nginya horo wa andu acio maumagarire magithia ha Uganda anake acio ri thirikari ndiri yatamuka ciugo uhoro wa anake acio ni kumari a Kenya ni makoretwo magipush tukona nginya ni activist ni makoretwo magika nginya maandamano kuga thirikari ya Kenya ndwarie Minister of Foreign Affairs mundu gwitwo Mudavadi ndutuhe horo utwire ni amukinyetie hari miario na thirikari ya Uganda matikoretwo makiaria koguo ni undu muru muno especially head ya kinyire tukigua president auga ati andu aria na manyitetwo migwate ni macokirio angikorwo ena ndumiriri ta icio nena uma wa maundu ta macio ri kana ena uma gutinyita naguo migwate ri ndumiriri kana marua maya marandikwo ni United Nation ni amacokerie marua amere ithue gutira andu tunyitite migwate no korwo ni cases teno neno ya reportetwo mundu ni atwarirwo igoti-ini na akithitangwo na charges ici na cira wake ukinyite haha tondu mundu umwe kana mutongoria umwe no eke mahitia akorwo careless age uigiririki ithue twita bururi wa Kenya bisha itu ithuke uria mabũrũri mangĩ maratuona alright thĩinĩ wa ngatheti ĩno kũrĩ ona rũgano rũrũ rwĩgemainie na horo wa UN na unyitani wa migwate ni rutambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ga kana na karatathi ga gatano uhoro ũngĩ ũrĩa ukihetwo urito thĩinĩ wa ngatheti ĩno ni igeranio iria cigũkorwo cikiambĩrĩria muthenya wa umuthi igeranio cia KIPSEA KIJISEA na KCSE cigũkorwo cikiambĩrĩria muthenya wa umuthi makiria ma arutwo milioni 3.4 nio matanyĩtwo gũkorwo magĩka igeranio icio niguo na riu ni ikereka ringi bururi urakinyukia tondu riu ni hindi igeranio cia guthie kuingira thĩinĩ wa senior secondary ni hindi riu ciraikarĩrwo no riu kaundu ka mwanya karia ndona kari nginyagia ngatheti-inĩ ĩno ya The Standard niguo turikie na uhoro uyu ri ni ati riu aria maraikarĩra kigeranio gia KIPSEA no KIJISEA riu nio KIJISEA ni ya junior niguo mathie senior secondary maundu maya matire maraingira mutwe wega KIJISEA aria megũikarĩra KIJISEA ri mareka kigeranio kia grade 9 niguo mathie riu mathie senior secondary riu aya ri matikaheo certificate
Matikaheo certificate uria ithuĩ twaheo we no waheirwo wekete KCPE niĩ ndiagĩka KCPE harĩa Matandara Primary School kĩandige kũria wekete rĩ no angĩkorwo no akire KCPE nĩ ũraki understand KCSE certificate ĩho ya bata mũno no ningĩ no hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo result slip exactly karĩa kambaga kuma rĩu kau nĩko marĩheagwo na gatirĩ na mini grade nĩrĩa ya anga sijui wĩna nĩrĩa ya atĩ sijui beyond expectation average icio ciothe na otoguo agĩtarĩria rĩrĩ nĩ rita rĩrĩa rĩgũkorwo na arutwo aingĩ mũno mareka kĩgeranio gĩa kĩbũrũri tondũ wakiuga hena KPSEA Kenya Primary School Education Assessment na rĩu ĩyo rĩu nĩ andũ ya grade 6 na KJSEA nĩ ya junior secondary arĩa nĩ acio nĩ ameria me grade 9 na arĩa angĩ maragĩka KCSE megũkorwo magĩka arutwo megũkinyĩria milioni 3 na tũmendithĩrie success niĩ nyendithĩrie arutwo a Kenya na primary Matandara Primary kũrĩa ndekĩire KCPE na akũrĩa cukuru ĩgwĩtwo Njiri kũrĩa ndekĩire KCSE hĩndĩ ya Amina Mohamed koguo nĩ wathiĩte Njiri hĩndĩ ya Amina Mohamed koguo nĩ ũkũmenya nĩ mĩaka ĩrĩkũ hĩndĩ ya Amina Mohamed rĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩaria cia thirikari na mũngethanĩro anyway nĩ tũkuoya ihinda rĩrĩ ona twĩta session ya Kameme TV kwendithĩria arutwo arĩa othe marathiĩ gũikarĩra kĩgeranio kĩao gĩa gĩbũrũri ũhotani na umithio mũnene mũno tondũ noguo tũngĩkenda kũmendithĩria nĩguo makĩgĩe na ũhotani ũcio niĩ na niĩ ũngĩnjũria rĩ no nyenda kwendithĩria cukuru ĩtagwo Arash Primary School ĩyo ĩkoragwo kũrĩa Subukia mwena wa Thubukia kũrĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo ĩkoragwo kũu nĩkuo naniĩ ndagĩthomagĩra KCSE ũkwenda kwendithĩria KCSE rĩ kĩragĩtheka toro ta ndarũgire hau KCSE rĩ he cukuru ĩtagwo Weaverbird High School ĩkoragwo kũrĩa Kitale niĩ ndemumagaru bũrũri ũyũ na gũkũ na ndaigua wa gweta kuma Kenyona gũthiĩ oro hau Kenyona no university no agĩthire no akiumagarire ngĩthiĩ kũrĩa gwa Chamo Kirinyaga asante sana rĩu tũkwenda tũmendithĩrie ũhotani mũnene mũno thĩinĩ wa igeranio ciao Gatheti ya The Standard nayo no ĩkĩrĩ na maũndũ mangĩ ĩkĩandĩkĩte tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na haha hena rũgano rũrĩ na ũhoro mũritũ mũno ngĩnyitithania na ũhoro ũrĩa wa ciĩranĩro iria President William Ruto eranĩire ciĩgiĩ kũheana mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ gũtwarwo mabũrũri-inĩ ma nanja egũthiĩ kũheo mawĩra na nginyagia rĩu rekondi cia thirikari ciugaga atĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 400,000 nĩ matũmĩtwo mabũrũri-inĩ matiganĩte no rĩu haha hena rũgano rwĩho The Standard rũrĩa rũhetwo ritũ rwakuga atĩ kwĩna mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩ bũrũri-inĩ wa Russia kana Ukraine to nĩkuo Russia mararũa na nĩkuo Russia makĩrũaga na Ukraine na rĩu a Kenya aya makoretwo magĩthiĩ na makahũthĩka na nĩ magana maingĩ ma Kenya aya gũkĩrĩkana thĩinĩ wa riboti ĩno nĩguo magathiĩ makaingĩrio thĩinĩ wa haro ĩyo magakorwo me mũhari-inĩ wa mbere harĩa frontline magakorwo nĩo me harĩa frontline kũng'ethanĩra na arũi thĩinĩ wa mbara ĩno ya Russia na Ukraine na ningĩ rĩu ũhoro ũyũ ũgagĩtuĩka atĩ mbeũ njĩthĩ aya aingĩ ao nĩ moragĩtwo kũrĩ na amwe moragĩtwo na kũrĩ na angĩ magurarĩtio na gwagĩcoka gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ aya mathiĩ rĩ matikoragwo na access ya thimũ ciao
nginyagia rĩrĩa mũndũ rĩngĩ arĩgurario atwarwo thibitarĩ ya kĩmbirarũ nĩguo rĩngĩ arĩnyita thimũ. Rĩu aya mathiĩte tondũ nĩ merĩirwo mawĩra ma kũrĩhwo wega. Na rĩu ũhoro ũcio ũgagĩcoka ũgakĩgarũrũka na ũgagĩtuĩka atĩ nĩ ũhoro wĩna kĩeha kũrĩ na arĩa marakĩrĩkana atĩ nĩ magĩthiĩte kũu ũguo na marĩtwa mao na mbica ciao nĩ cigĩcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Orima Jobic Otieno nĩ wa mĩaka 24, Ismail Tariq Ahmed nĩ wa mĩaka 25, na Kariuki Samuel Maina mĩaka 31, Kuloba David Shikanda mĩaka 22, ũcio nĩ mũnini mũno angĩkorwo nginya gũkũ bũrũri-inĩ tũrakiuga atĩ ona njohi ndĩgĩbatiĩ kũnyuo nĩ mwana wa mĩaka 20. Ona rĩu ũyũ 21 rĩ nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno. Ũcoke menye anake aya rĩ matihetwo training ya kĩmbirarũ, macoke mathiĩ maigwo harĩa mbere. Nĩ ũgwati mũnene mũno, na twĩta bũrũri wa Kenya rĩ he kaũndũ tũtabatiĩ gũthaka nako. Wa mbere nĩ agency iria iraheo marũa ira license gũtwara andũ nja wa bũrũri. Nĩ maũndũ marĩkũ maigagĩrĩra ratiri-inĩ nao, tondũ mũndũ ũyũ wa mbere nĩ abatiĩ gũkorwo in touch na mũndũ wothe ũrĩa aratwara nja wa bũrũri. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ ta agency watwarire mũndũ nĩ mwaka mũgima kana ona mĩeri 6 gũtirĩ mwaranĩria, mũndũ ndarĩ aranĩria na andũ ao, no na andũ amangĩũka gũkũria mũndũ ũyũ eko nĩ kuma dismiss orama dismiss. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ ũguo. Ũndũ wa kerĩ, twĩta bũrũri no nginya gũcainanagĩrwo, thirikari ĩgacainanĩra na agency ici atĩ mũndũ ũyũ twamũtwara bũrũri wa Ukraine, mũndũ ũyũ twamũtwara bũrũri wa Qatar athiĩ wĩra wa nyũmba, athiĩ wĩra wa hoteli, no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athiĩ, na nĩ kũrĩ ĩkoragwo na communication. Ti atĩ mũndũ ũcio akinye kũrĩa tũigue ningĩ mawĩra marĩa aruta nĩ mawĩra me magigi, mũndũ ũyũ ona ndamũkagĩra ũgima maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ macio mothe. Especially kahinda ta gaka, ũmwe wa maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo William Ruto akoretwo akĩhũrĩra irebe mũno nĩ kũhota gũtwara andũ nja wa bũrũri. Asante. No nginya atuĩke responsible na ũhoro ũcio. Nĩ ngatho mũno na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ũhoro wĩgiĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩguo ndenda ngũhe ndagĩka no sekondi 5 ũkiuge ũhoro tondũ Simon arandindĩka na gũkũ thutha nĩguo ũkiuge ũhoro. Thank you. Kuma kwĩrĩgana nĩ tũmaũndũ tũkoretwo tũgĩbanga na mbeũ njĩthĩ, na rĩu ũguo tũraria rĩu DSG wa kĩama gĩgwĩtwo TEPA. Koguo the Economic Pillars Alliance National SG, koguo ngeithie members othe bũrũri mũgima, tondũ members twĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno, ndĩmageithie ndĩmendithĩrie wiki njega na njĩre mbeũ njĩthĩ tũthiĩ na mbere kuoya kura nigetha 2027 tufanye ile kitu. Alright. Asante sana. Bwana SG, rĩu ndĩrĩgwĩtaga SG kabisa. Rĩu ikĩro nĩ ciambatĩra rĩu maũndũ nĩ mega gũkũ. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ no mbere ndaya nyambe ngũririkanie kana ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mainia na Stahili app. Na Stahili app ĩno mwĩrori wa Kameme TV ũngĩmĩ download thĩinĩ wa thimũ yaku, wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra data bundles kana ũkĩheo data bundles na nĩ warũmĩrĩra makinya maya ndenda gũkũmenyithia haha. Wona wa download Stahili app ũgacokia ciũria iria ũkũrio thĩinĩ wa Stahili app ĩyo, na nĩ ciũria citarĩ na ũritũ. Nĩ ũgũcoka ũrio wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo special code, worio wĩkĩre special code ĩkĩra Kameme TV. Wekĩra Kameme TV rĩu ũkamũkĩra data bundles ororio na ũgagĩkorwo wĩ mweke-inĩ wa kũgunĩka ona makĩria. Ũkũgunĩka atĩa makĩria? Atĩ ũngĩka shopping ũkĩhũthĩra Stahili app rĩu ũraheo nginyagia cashback thĩinĩ wa thimũ yaku, na hatirĩ ũhoro wa gweterera nĩ maũndũ maragũkinyĩra ororio mwĩroreri wa Kameme TV. Na koguo gĩbarũa gĩaku kĩnene nĩ gũgĩtigĩra nĩ wa download Stahili app thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũhoro ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ĩgwete tondũ kwĩna ũnyitanĩri mũnene mũno wa endia indo mwanya matuka manene ta ma supermarket, na wakĩigua ma supermarket nĩ magwetwo na makuruhanio ndeto-inĩ ta ĩno ũguo, na nĩ ma supermarket magĩtĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya.
ugakimenya ni undu muthurime uthuthuritio no kahetũkio na njĩra igwete. Ningĩ kũrĩ ona ũnyitanĩri wa athondeki aindo o atĩ wagũra kĩndũ nĩ ũraheo kĩheo. Koguo thiĩ harĩa Play Store-inĩ ya thimũ yaku na download Stahili app. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitania na mawakiri erĩ arĩa tũgũkorwo twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩũrania ciũria ciĩgĩmainie na mawatho marĩa marakĩonekana ta mararehe ngambute gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, makarehe wari mwari na ũrugarĩ mũingĩ. Nĩ tũkũigua ũtaũku wa mawakiri ũhana atĩa. Ningĩ ũteti ũrĩa ũkĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũkwaranĩria, ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Hihi una kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hwainĩ waku ũkĩria kwagĩrĩra ona makĩria, wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope